nyage nigenaga muno niwe tondu niuji kaga wega na ukanyenda hingo cio irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngĩthagia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara gathaka we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mũnyũmbia maũtheri nĩtwagĩcoka rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho tondũ no aragĩtũtongoria. Ngai akoretwo arĩ mũrĩithi witũ mwega, akoretwo arĩ mũtongoria witũ mwega, na akoretwo arĩ mũthamaki witũ mwega, na nĩtũramũcokeria ngatho. Ha marĩtwa no marĩa Pastor Jane Waigũrũ, na ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, no gũtĩĩa ndĩrathiĩ wega. Hingũra ihingo citũ cia meciria, ihingo citũ cia ngoro, cia muoyo na cio yaku na twĩtĩkie kiugo gĩaku tondũ kĩrĩ muoyo na nĩgĩtũraga nginya tene na tene. Nĩkĩo wombire igũrũ na thĩ na ũkiuga kũgĩe na gũkĩgĩa, ona nokĩo watũmbire nakĩo Baba. Nĩkĩo tũrĩ muoyo na nĩkĩo tũrĩ na ũtũro. Ngumo na rugo ciothe nĩ ciaku. Amũkĩra ngatho citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twatherithie studio ĩno na thakame ya Jesu, reke ethere gũthera. Twamĩitĩrĩria maĩ ma Roho Mũtheru ĩtuĩke ya gũthera na gwĩtĩkĩrĩka nĩ Roho Mũtheru, ona gũtĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Ona ithuĩ tũkĩruta magongona, ona kana tũkĩhunjia, twĩtĩkĩrĩke nĩwe na kiugo gĩaku gĩtĩkĩrĩke nĩ ithuĩ, ona gĩtĩkĩrĩke nĩ kĩrĩndĩ gĩothe, tondũ nokĩo kĩhonagia mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhana twacokia ngatho. Amen. No tũragĩthiĩ na mbere mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri. Nĩtũragĩthira na tũrakĩona ihingo iria njega, ihingo cia watho, ihingo cia maũndũ maingĩ mega tũrakĩonire, na tũrakĩona Ngai endaga tũhingũre ihingo iria atũthurĩire, tondũ ihingo ici atũthurĩire rĩ, ciĩna muoyo na cirĩ na ũtũro na ciĩna thayũ na cirĩ na ũtheri. No ihingo iria tũthiaga rĩngĩ kwĩhingũrĩra nĩ ihingo iria tũkoraga cihingũranĩtio na tũtiũĩ cirahingũrwo na watho ũrĩkũ kana na cigũtwara mũndũ kũ, tondũ kĩhingo gĩkĩhingũrwo kũrĩ kũrĩa kĩtwaraga mũndũ, na kĩhingo nĩ kĩrĩ protection na security na permission. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩngĩ tũrenda kwĩrorera atĩrĩrĩ, nĩtũronire ũhoro wa watho, gũtirĩ bũrũri ũtarĩ watho waguo, na bũrũri ũrĩ watho rĩ ũkoragwo ũrĩ mwega kana na mĩhaka kana ũrĩa andũ magĩrĩire gwĩka mahinda o mothe. Koguo nĩtũrathiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ gũtũhe watho wa kiugo gĩake, na nĩtũronire watho wa Ngai rĩ nĩguo mwega na nĩguo ũrehaga maũndũ ma ũtheri na maũndũ ma muoyo. Koguo no tũragĩthiĩ na mbere kũgoca rĩtwa rĩa Ngai. Reke tũthiĩ na mbere rĩu. Ũmũthĩ nĩtũkuona ũhoro wa hinya wa Ngai, na hinya wa Ngai ũtwarĩire, na hinya ndũ nayo nĩ ĩrarega. Na koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciothe ũratana Ngai, Ngai ona ndatũringagĩrĩria twĩke maũndũ make. Nĩ tondũ mũndũ mũrata wa mũndũ rĩ, nĩmatwaranaga njĩra ĩmwe, na nĩmatwaranaga njĩra makĩaranagĩria na makĩranaga ũrĩa magwĩka na ũrĩa matagwĩka, kũrĩa magũthiĩra na kũrĩa matagũthiĩra. Na koguo rĩ, tũrĩ arata Ngai rĩ, ndangĩtindaga tu agĩtũcokia ta ng'ondu icio kana mbũri icio ciambagĩrĩria kũra njĩra kana kũgia mũrĩithi. Ona nĩtuonaga ng'ombe
nigetha ng'ombe ĩyo ĩkamenyeka harĩa ĩthire, tondũ yathi kwĩ ihinda rĩ, kana ona kaburi gathi kwĩ ihinda rĩ, gathiaga gakehitha nigetha gatikonwo, tondũ nĩ karamenya harĩ ũndũ ũtarĩ mwega kareka. No kangĩkorwo nĩ kamũrata ka mũrĩithi rĩ, gakoragwo gagĩathĩkĩra mũrĩithi, gakĩigua mũgambo wa mũrĩithi. Na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, tũgetĩkĩra Ngai atuĩke mũrata witũ, nigetha tũtigathiage kũhingũra ihingo iria itarĩ na hinya nyinamĩrĩirie gũtũrĩ, tondũ ũcio matukũ makwa mothe nĩwe ndĩrĩthathayagia. Ndarigicĩirio nĩ mĩgeto ya gĩkuũ, na nganyitwo nĩ mĩtandĩko yakwa ngoma. Nĩ ndonire mĩnyamaro ona kĩeha, ngĩkaĩra rĩtwa rĩa Jehova, ngiuga atĩrĩ, Jehova, ndagũthaitha hatũra muoyo wakwa. Jehova rĩ, nĩ mumandũ na nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ, na Jehova nĩ amenyagĩrĩra arĩa matarĩ ogĩ. Nĩ kũhinywo ndahinyĩtio, nake agĩkĩhonokia. We ngoro yakwa rĩ, cokerera ũhurũko waku, nĩ gũkorwo Jehova nĩ agwĩkĩte wega mũno. Ndakinyia verse 7. Haya, rĩu tũthiĩ Psalms, Acts 16, tuone maũndũ mangĩ marĩ hau ũguo, kuma verse 25. Reke tũthome mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly, there was a violent earthquake which shook the prison to its foundation. At once, all the doors opened, and the chains fell off, and all the prisoners. The jailer woke up, and when he saw the prison doors open, he thought that the prisoners had escaped. So he pulled out the sword and was about to kill himself. But Paul shouted at the top of his voice, "Don't harm yourself. We are all here." The jailer called for a light, rushed in, and fell trembled at the feet of Paul and Silas. Then he led them out and asked, "Sir, what must I do to be saved?" They answered, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your family." Then they preached the word of the Lord to him and to all others in the house. At once, at that very hour of the night, the jailer took them and washed their wounds, and he and all his family were baptized at once. Then he took Paul and Silas up into his house and gave them some food to eat. He said to his family, were filled with joy because they now believed in God. Then the next morning, the Roman authorities sent police officers with the orders, "Let these men go." So the jailer told Paul, "The officials have sent an order for you and Silas and to be released. You may leave then and go in peace." Praise God. Mwathani agocwo. Tũrenda ũmũthĩ kuona ũhoro wa hinya wa Ngai ũrĩ thĩinĩ wa watho wake. Tuona atĩrĩrĩ, ha Psalms 116 rĩ, nĩ mũndũ ũrĩ na thiriti na Ngai. Ngai atĩ nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa. Rĩrĩa tũrĩ na ũrata na Ngai rĩ, kana tũrĩ na rabu ya Ngai rĩ, tũtuĩkaga arata. Na rĩrĩa twatuĩka arata rĩ, mũrata no mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ mathikanagĩrĩria. Na wona twetĩkĩra gũthikĩrĩria Ngai, onake nĩ arĩtĩkagĩra gũtũthikĩrĩria. Na tũthikĩrĩria rĩ, agatũhe hinya wake, agatũhe kĩoneki gĩake.
o mundu ni akoragwo na kioneki uria utagitunyitwo focus tondu turaugire focus ire ikoragwo na strength na power na speed na kwoguo riria turathikiriria Ngai ri tuheagwo strength kana tukaheo hinya wake twamuthikiriria ringi ri tukaheo power ya gutura kana hinya wa gutura twamuthikiriria ringi ri agatutwara beautiful gate ni yake ati ona tungicemania na challenges cia muturire kana tucemania na iria turetaga gates cirenda gutuhura tweta Ngai ni atuiguaga kana ni gates iriku kana iriku ona iria turetaga crash seasons ati season njega turi nayo na season njuru ikamberia guturinga tweta Ngai ni arituiguaga tondu wa mbere turi na urata nake wa keri ni muriithi witu mwega wa gatatu niwe turamenya turadro hinya kuriwe kana niwe hinya witu na ningi niwe utheri witu na ningi niwe urituonagia uria turithiaga tariu hago twathoma Psalms 116 ri ati kuona ni unyinamiriirie guturi tondu ucio matuko makwa mothe niwe ndirithathayagia haria thiini wa beautiful gate na thiini wa watho na thiini wa sheep gate na thiini wa watho wa Ngai ni arituonagia kumuthathaia rimwe no tuthie tugathathaie Ngai na ringi ti uguo arenda tumuthathaie rimwe no tuthie tugeke undu na ringi tukumite mawaganu-ini na turonire hindi ciothe twahingura kihingo kia mehia ni urogi mehia mathia maninite mundu magoithetie thingo ona Nehemia ni turonire ni aherire mehia make akigera mehia ma family yao na akihera mehia ma ancestral tondu ni mekaga mehia ma kugoithia thingo umuthi ni gwenda twirute thiini wa Ezekiel 33 ni jo ni uguthi guthome muthikiriria na mwendi maoya motheri iyo ni homework Ezekiel 33 twiragwo atiriri tutigane na njira cia mehia tondu njira cia mehia ithiaga ikininagira mundu muturire na ikimuninagira ona kiria ari nakio ikimuninagira nginya mawira mehia ni moru na tugacoka tukerwa Ezekiel 33 from verse 23 the sins of the people how hena mehia mugwanja mahingũrĩrwo mirango kana ũrĩa ũkũmahingũrĩra mirango mehia macio no makanina muturire wake rĩhia rĩa mbere tukona nĩ rĩhia rĩa kuhenania rĩhia rĩa kerĩ tukona nĩ rĩhia rĩa adultery rĩhia rĩa gatatũ tukona nĩ rĩhia rĩa kwĩhoka gĩcoka gitu using our own strength rĩhia rĩa kanyana tukona ni andu manyuaga indo ciĩna thakame rĩhia rĩa gatano tukona ni rĩhia rĩa kwaga kuhe Ngai gĩtĩo uruthome mehia macio mothe mugwanja na Ngai ni atukanagia kuhingura mirango ya mehia iyo ikuite mehia tariu Joseph ri ni athiriire kundu na athiriire kundu ati nginya andu amari na mehia magiku ni menda kumuraga ati ni undu wa maundu maguku thi no Joseph Ngai ndetikiririe oragwo niki tondu ni athathaiagia Ngai niki tondu ni ahoyaga Ngai hinya wa Ngai ndwamuheragira namba 2 agitwarwo thiini wa gate iyo yari death gate Ngai ndetikiririe oragwo Joseph namba 2 agitwarwo slavery gate nayo Ngai akimutwarithia kuu ndiamuohire ndatwikire ngombo ya maundu na maroho namba 3 agitwarwo kuria kwa muthamaki na ni kwari gate yahinguragwo kuu no ndionekaga na riu mutumia ucio riria ndaga kuhingurira mundu retwo Joseph gate yo ya adultery gate ri Joseph ni orire kaba kuura no tutikahingure gate icio akiuma wagitwarwo prison gate na ni urona thiini wa prison gate Joseph ndahetie koguo ndangiohirwo ni watho tondu watho wa kuohaga mundu kuringana na maundu maria gwikite na gate iria kuhingurite Joseph ni agiikarire kuu no finally Ngai no amucokeirie iroto iria ciari cia Ngai o cioneki icio ciari cia Ngai ciari na focus ciari na kioneki kia Ngai ciari na hinya wa Ngai na hinya wa Ngai ni wa kurehe
multiplication na hinya wa Ngai no agutugitira hinya wa Ngai no akurehe abundance na kwoguo Joseph agikiumira iundu icio ciothe ari muhotani onawe onani muthikiriria tutahingurite hingo icio njuru no tukumira turi ahotani na kwoguo twagicoka twana atiriri ndarigiceirio ni migato ya gikuo nganyitwo ni mitandiuko yakwa ngoma ni ndonire minyamaro na kia mehia mari minyamaro mingi muno mehia hingo cia mehia mari mitandiuko mingi muno kwoguo no mwaka tutigane na mehia tutigane na hingo cia mehia kuri ndiciragia horo wa Daudi riria oragire Uria nigetha athie na mutimia wake na ni maciarire kana na kihiki kiari kinene muno na kihiki ni giakuire niki ni tondu Daudi ahingurite kihingo na njira ria tari njega na Ngai akioria Daudi atiriri ikoragwo ri 2 Samuel ukithie hau ni uguthoma ni ukuona Ngai akio riria David onire mwana wake ni arwara ri ni amenyaga mahoya ni marutaga wira na ni amenyaga athomere Ngai ya 116 ni tondu kihiki kiari kirwaru fiu no athie kuri Ngai ri ku fast thiku ithatu anga mugwanja ri Ngai amuririe atiriri kihini wareho ni ndiramenya ni uguka tamba unengere Uria ariku ikira Uria haka ujire kuri athire ihinda riria Daudi athanaga Daudi aconokire muno erirwo kihingo kiria wahingurire na ni kihingo gitari kiega ni kihingo gia gikuo na kwoguo ri erirwo acoke mucii no kihini gigukua niki tweka mehia twahingura ihingo ri hena maundu mathiaga makuite no twahingura ihingo iria njega ri hena maundu mathiaga mariukite na ari maundu mathiaga marehete muoyo na marehete uturo Daudi ni aconokire muno ona ari muthamaki ni undu wa kihingo kiu ahingurite na ndamenyaga atiriri kihingo kiu tigia gutura na tigia guturia mwana ucio muoyo kihingo kiu kiri ihinda rigakinya Daudi atari ahera mehia kenine mwana ucio kwoguo ni twakiona na riri ngukaira nikukaira ritwa ria Jehova ngiuge atiri Jehova ndaguthaitha hatura muoyo wakwa uyu ni mundu ri na focus no mwaka tukorona focus na tuthii hoya-ini tariri na tuhoye Ngai na ni agutuigua na riu ri twagicoka tuona atiriri Paulo na Silas ri maikio korokoro-ini ri mari na focus mari na power mari na strength mari na beautiful gate na ni mari na ginya sheep gate kwenyihiria Ngai na makinya kuria hingo-ini cia prison niguo twerwo ri manyitirwo makihunjia kiugo rimwe mudasire ni matwarirwo prison na riria matwarirwo prison ni matandikirwo wega mahurirwo biu tondu kuu andu gutiendagwo kuiguo kiugo kia Ngai na waiguo kiaria kiugo kia Ngai kiri na hinya wa Ngai ni kwarehaga thina gwiciria maita maingi ndikwendagwo kwario kiugo kia Ngai tu no andu matigagicarie hinya wa Ngai no gutithiaga uguo tondu ona ithuothe ni Ngai utuhete hinya wa gutura ni Ngai utuhete hinya wa maundu mega kana wa watho wako to mari well focus matiambiririe kuga riu aya matunyiteire kianga ki matiambiririe kunugunika mambiririe gucokia ngatho ni tondu ni maigirio kihingo-ini kingi no ni moi kihingo giao ni giguka kumarora tari mundu angigirio prison kana kuria kungiri no andu mokire gukurora by the way mundu ndakoragwo na power ringi tondu prison ni twathomire mundu atwarwo prison ni watho eheragirio inda ithatu mundu atari prison ni akoragwo na freedom watho uheanaga freedom ukaheana favor na irathimo yani ukaheana wiyathi that is freedom ugacoka ukaheana favor ni gwitikirika ni bururi ucio na watho ucio na by ithatu watho ni uheanaga blessings irathimo ciina protection ciina ugitiri muingi muno na rikuo guo ri riria mundu aingirio prison ri freedom no guthira thiraga favor no guthira ithiraga
na blessing na protection no guthira ithiraga na ihingo icio cia prison ciaringithio guo ona mundu ndangirira prison iyo na kindu giake no arihirwo ni mundu ungi koguo ri twakiona atiriri Paulo na Silas ri metanire heaven kuma na njira ya gwathikira watho wa Ngai gwathikira focus na makiambiriria kuhoya gwitana na kuinira Ngai o kuu thiini na riu riria mainire Ngai ri ati andu aria angi nima thikagiriria na mathikagiriria nyimbo na mahoya mena hinya wa Ngai hau ni ndirenda unyite muno na riu riria mathikiriirie ri mambiirie kuohorwo na kuu thiini wao makiohorwo all of a sudden gukigia githingithia kiria nikiambiriirie kumohora minyororo ya na thiini na ya nanja na gikiambiriria kuhingura mirango ruo rokite kuruta wira ucio na koguo ri munene wa jera ri agikiuga atiri akimaka riria onire ndeto icio ni amakire no Paulo amwithire atiriri ithu guti kundu tungiura tuthie turi ithuothe haha nake akimuria atiriri ndingika atia nigetha ono ruetikia Ngai itikia Ngai utigane na guoya ni ari kuonagia maundu mega itikia Ngai no mwihokewe agicoka akimahunjiria kiugo kia Ngai tondu thiini wa hinya wa Ngai ri ni kuri kiugo kia Ngai thiini wa hinya wa Ngai ri ni kuri watho wa Ngai thiini wa hinya wa Ngai ri ni kuri kuohorwo minyororo ginya munene wa jera akihorwo nake na family yake ikihorwo na tugakiona hinya wa Ngai wakinya ginya jera ginya kuria tuohetwo kani yakiro kani ya physical ukakuruta wira no ni riria twamatha Ngai twatuika arata Ngai ni augire atiriri Abraham ari murata wake koguo matwaranaga njira wega matakugucania matari na ngarari matarehithanira kigeranio kiu Esther ni masharirie hinya wa Ngai no kimae favor Hana wa Elikana ni ayitukire kigeranio kiu na kingirire deep mahoya-ini maria kinyite level cia roho mutheru nigetha marikanire na Ngai Hezekia ni kiu David onake ni ayitukire Abigail 1 Samuel chapter 25 mutumia uri hau ahuthagira ugi wa Ngai onake ni ayitukire kigeranio kiu to kigeranio gia season ri na gia strength ri githimagwo na ciiko iria tugwika tureka na character ni mitugo itu aweria turahuthira niriku niria njega kana niria tari njega tukihingura ihingo tukihingura mirango ihingo cia na mwendi mahoya ma utheri hari andu angi matetikirire kuhuthira hinya wa Ngai tu mahuthagira hinya wa Ngai rimwe ria ringi magatigana na guo those who failed the season test turona Kaini ni agoire kigeranio kiu gia season test toni ariginira na hinya wa Ngai agicokia mwihoko wake kuri hinya wa thi nyawathu athire with abundance. That is Ruth chapter 1 and chapter 2. Okire back with nothing. Okire atari kindu. Haya koko no maka tukarore ni higo ire ko turahigura kane tugucoka na kindu ka tugucoka tutari na kindu tukarora Samson ni ayetu hinya wa Ngai onake no ni aguire kigeranio twathiria akinyitana na Delila mukora wa ku Philipia na nyitana na Delila ugaginya ni arenda kumuhikia akeninwo hinya biu athiete ari na hinya acokire atari na hinya na ugirora turoa Samson hatiri ona kindu atigire thino ati ruciaro acia athirio uguo ni tondu wa kunyitana na Madelila. Haya na gikigwa kigeranio gia season Anania na Thafira ri marairwo kigeranio gia seasons makigwa
Acts chapter 5. Na kuri uri oge turona atiriri King Saul ere twathire season ni cia Ngai ni aheo hinya wa gwathika akiaga gwathika. That is 1 Samuel chapter 15. Akigwa kigeranio Solomon nake ri aheo hinya wa Ngai wa ugi wa Ngai wa kururu ri na kirwo oro wa hikia tige akorirwo ni Queen wa Sheba na hikia ri angi makimuruda na akiambiriria kumakira altars cia kuoya mihianano. Undu ucio kirakaria Ngai muno. Ti wega guconorithagia Ngai nya wake. Tukona nake Nabo muthuri wa Abigaili onake Paulo na Saira hane tuona ona mathira challenges cietagwo season crash matia crash ruo na iwe gia crash ruo na igithira na andu makihonoka kuma kuria njera. Koguo no mwaka tukeroragira atiriri ihingo iria turahingura ri ni cia hinya wa Ngai kana ni cia hinya witu maundu matiganite maria marari mega kana mundu akeririria maundu macio mega no makaga guka kuringana na ihingo iria mundu ucio arathiagira kana arahingurite na ni ciaku. Mwathani agocwo Ngai arotuteithia na tugacoka tukona atiriri we have to set our time with God. Tondu mundu tarat set time na Ngai ri ndonaga ihinda ria dwelling ni kihuruko-ini kia Ngai. Na koguo ri haria twaheo hinya wa Ngai ri tukoragwo na kihuruko, tukoragwo na thayu, tukoragwo na gikeno, tukoragwo maitho maitu makiona o maundu maria maiga Ngai atwikire na tukamugoca na tukamukumia. Rekei twiriririe hinya wa Ngai. Urathimo muno muthikiriria na mwendi mahoya ma utheri na nijui ni guthoma Psalm riu tugukorwo turi ng'ondu iria ciathikaga. Hallelujah. Tinda wega Jehova. Na thimu itu ni nguriganirwo au muthikiriria kindekere. Thimu itu ya Mount Zion Prayer Center ni 0729 983 379 kana 0719 390 189 na koguo